ugika na ndereti tu muthenya wa umuthi tugukorwo tukerire uhoro wa ciana kana aria twitaga teens gukorwo makingirira ndugu cia wendo. Hihi uyu ni undu uroneka ona kuri okoragwo na ni maundu mariku urona magicungiriria undu uyu muno na njira nene? Undu uyu wa boy, it is like all over. Na in my desk, area mu bishop wakwa Jehokeire Bishop Karanu, ya kurora mbeu njithi, all these stories are all over. Na angĩ makaumĩra makambia kuga niĩ ndingĩeterera ihinda rĩu pasi ũtwĩraga tweterere. Mwĩrĩ nĩ wa kana, Felix nĩ ciarahũka, no ngwenda kwambĩrĩria ndereti ona kuga atĩrĩ wa boy. First of all, tutikambe gũcondemn that love. And especially when mwanake na mũirĩtu maragucanĩrĩria. Tondũ nĩwaririkana tũrĩ thĩinĩ wa kĩmera kĩngĩ, mwanake na mwanake maragucanĩrĩria, mũirĩtu na mũirĩtu maragucanĩrĩria. When you see a boy ne attractwo nĩ kairĩtu kana ma-attractana abocokerie Ngai ngatho. That's normal. Rĩu kĩrĩa wagwo nĩ kwĩyũria rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ nĩ moka rĩ, na moka matũhũkĩte magĩkwĩraga pasi nĩ twendana na ng'ania, abotie kwamba kũgĩa temper kana kũrakara, nere sit down. Mwarie. Yes. And when they sit down, no haba wamera a crab, that's normal. Ucoke he ithomo rimwe ngwenda rĩ base argument yakwa. Thĩinĩ wa Song of Solomon kana rwĩmbo rwa Sulaiman, ũngĩthoma thĩinĩ wa 8 verse 34, nĩ ũkũigua ikwĩra atĩrĩ verse 4, ndũkae kwarahũra wendo mbere ya ihinda rĩaguo rĩtakinyĩte. Do you know, verse hiyo is speaking heavily. Neraria undu munene muno, na undu mũritũ kwĩ mwanake na mũirĩtu. Yes, nĩ mwoka mwĩ secondary, ona wĩ grade 8 kana wĩ grade 9, na nĩ ũraigua mwĩrĩ waku nĩ gwakanĩrwo ũrakanĩrwo, ũrenda o gũikarania na opposite sex. Na nĩkamĩaka karĩa matahotaga kwĩ control. Na rĩu rĩ, wagwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, is this right time? Ona wĩ counselor, ona wĩ mũciari, ũmũria atĩrĩrĩ, is this right time ya kwarahũra wendo ũyũ? Ona ngwende twambe tũrore rĩrĩ wa boy, maũndũ marĩa mambĩte magacũngĩrĩria makarehe ciana ici ciĩ at the tender age kũgĩa na ndũgũ cia kĩwendo, ona ndũrakĩria na magakomania. Ndũgũ ya kĩwendo nĩ stage ĩmwe, gũkomania nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ, na kwĩna maũndũ mangĩ mangĩciarĩka thutha rĩu wa gũkomania. Na nĩho tũrakora kwĩna airĩtu aingĩ mũno maragĩa ciana matakinyĩtie mĩaka 18 na makorera mũtũrĩre-inĩ wao. The first cause of this is parenthood. Proverb 22 verse 6. Menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera, na ona akũra ndakoima yo mũthikĩrĩria. Ta rĩu rĩ, nĩ njĩkĩte psychology, na hena psychologist amwe thomete oro makena stages cia mũkũrĩra wa mwana. Na ndikwenda kũgweta othe tondũ ndagĩka tũtirĩ na nyingĩ. Hena ũmwe wĩtaga Piaget, aheanĩte stage 4 cia mũkũrĩra wa mwana, na aciari aingĩ maticiũĩ. No nĩ ũkoraga mũciari rĩ, nĩ ara postpone gũgatrain kana kũmenyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera, tondũ amwetereire arĩkie form 4. Na ngwĩciria nĩ twamũkĩra message nyingĩ mũno, na ingĩ arĩa maratũtũmĩra nĩ ngatho mũno, nĩ andũ marauga, aingĩ o marauga me thukuru, na ngwĩciria aingĩ ao nĩ marauga ithuĩ aciari aitũ mationaga mathaa na ithuĩ. Yes, that's why I've said the main cause ya ndũgũ ici cia kĩwendo cia tene na ciana igakomania, he kĩndũ maraga marathiĩ gwetha. One is care, the other one is love. Do you know stages ngũkũheaga ya mbere rĩ, yagwo nĩ gũkorwo
guciarwo nginya mwaka wa keri kuria mwana aranaga through senses kuhuta hutia na mundu ngitagwo Sigmund Freud na haha ndikwenda gutuhuka no kira ni urathoni akaiga kana kau keji ogakionga nyondo ya nyina ungirora kiga giako gia thiri especially kahi ni giukiraga koguo mwana ambagiriria rio koguo sex ni wired ni ohanitio na system yake ya mwiri it is godly and divine tatwire atiriri ufatie kwaria tia na mwana rimwe ni wiguaga muciari aramwira ni tabia mbaya ndurenda kumukania na mwana waku ni hawa ufatie gukorwa ati ni hakinya riu haha ni twarie cararuku hatire na handu wete hakinye na ni kogoda gutwara bara nginyo these 4 stages na ya muthia to niho stage ya 12 years guthie na iguru na stage ni no ya kana niyo ya muthia ri ni formal operational stage ya mwana uyu ena miaka 12 niguo arenda gwetha solutions kana aja cia mathina maria akoretwo agereire kuma riria aciarirwo riu haha ri muciari ri no ara postpone kurehe ki aja niki gikugiria mwana uyu athiagethe aja available around niki gikugiria mwana uyu eke uria kurekwo na trends niki gikugiria mwana uyu ahoe eke uria arona aria angi akuru magika niki gikugiria mwana uyu arumirire hau araikara environment inyo arikari aikare tayo niki gikugiria mwana uyu athikiria maundu maria maratangathwo in social media tondu riu kwaje uyu eneke 12 rucio nigere tondu aikoro uyu stage ya gatatu concrete operational stage from 7 to 11 years meka tunini maringira thimu-ini even to sites you cannot imagine tondu my lord bishop ni aheaga mweke gacemania na youth aya o after mieri tukaya na bonfire utuko mugima o tukiaria uhoro wa maundu ma wendo premarital counseling tona premarital counseling ndiayo no ko yetererio mwana uyu ate agakwiria kuhika nego ni ko prepare so at this age I called ram provider na solutions cia mathina maria tarerewa na cia maruo maria agereire no agwetha haha tuthiaga o tugicokagia ciuria ni tugeragia muno kuiganania mathaa na no nyende kuri kiuria kirorio muno na ngwiciria ya aingi o marauga ni a form 4 na ni marauga ni mageretie gutiga gukorwo magicera na ringi okoni mwiritu ni mwanake na akauga riu haria makauga haria hakinyite ona ni turaremwo ni gukorwo tugithoma tondu turendo hindi ciothe gukoragwo turi nao tugwika atia wagirirwo ni kumenya atire wa mbui moyuthi ucio waingirire ni undu wa maybe curiosity akienda kuigua na kwenda kumenya mundu uyu utarekira thikati tanire niki kiu akuite itakuite through curiosity makiambia a behavior na behavior igakura they magatuika addicted to unrun a behavior you must introduce another behavior nigetha hote kweheria mutugo uyu uremereirwo ni kumira thini waguo you must purposely start with yourself wambiriria kuga nie ni ngwambiriria kamutugo ka tondu gaka gatiendeherera the results iria ndirendwo in the society so what should I do? I should unrun and start another behavior na nigetha hote ku unrun no ginya muciari aingirire tondu no kumenya we a counselor kana aye kumenya the right mentor akuonererie a mentor no muthi uyu ri nikyo ndiga the big challenge and the big cause aciari they are not available for this generation no riu ri muciari aingira ri taru uko ni karo ri mamua wamenya ri ni haro yes lu so now wabui kwa ni to kwamba gututigane na yuthi twabe to train aciari mwana uyu waku oka uria oka utitatene
ithuĩ milenio twaguthagwo mbara na ngai agatigwo arĩ o ngai mwana ũcio kũmũgũtha na nĩ ũkũmwaga na athiĩ rĩngĩ ũkamũgĩra nĩ arecuririe aranyua ndawa cia mbĩa tondũ arenda kweheria muoyo amba mũhĩmbĩrie give that young person care mũhe wendo ta wa mũciari tondũ rĩrĩ hau ũguo gĩthũri-inĩ gĩaku nĩguo akũhingũka tondũ kaba ahingũke kũrĩa kage maũndũ no ndarakũhingũkĩra nĩgetha wambie gwetha solution. Tũkĩaria haha rĩ harĩ thĩna ũkoretwo kuo na ũgakora atĩ mwanake rĩngĩ we nĩ akinya mĩaka 18 na mwanake angĩkorwo ena mĩaka 18 kana 19 rĩ ena kairĩtu ka mĩaka 16 kana ena kairĩtu gethe wa mĩaka 18 na ũgakora kaingĩ rĩngĩ mwanake ũyũ kũngĩthiĩ ũndũ gũtuĩke nĩ anyitwo nĩ kuohwo watho ũcio ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũrahinyĩrĩria mwana wa kahĩĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũrakora rĩngĩ mwanake ũyũ rĩ we bado nĩ teenager no nĩ akĩrĩtie mĩaka 18 kana mĩaka 18 ũgacoka ũgakora rĩngĩ we nĩ ohwo mũciari nĩ arĩha mbeca na rĩngĩ ona mũirĩtu wa mũrora kĩga gĩake kana mũmbĩre wake rĩ mwĩrĩ wake nĩ mũnene ona no wĩcirie na mĩaka mĩkĩru ĩyo nĩ kosi ĩngĩ warehe ya in the system of education na haha ona nĩ thirikari na stakeholders ya gĩthomo they should make this child know angĩkorwo consequences nĩ kĩ koguo nĩ ũkora mwana ũyũ wa kahĩĩ na mwana ũyũ wa kahĩĩ atũraga ateng'eranĩtio nake nĩ challenges all through na acoke akorwo ndena know how atĩ angĩkorwo kũngĩthiĩ atĩa agwĩkora njera o atekwenda ona nĩ mekorete koguo in the system of education rĩu ĩreta CBE kwĩndĩa CBC na no igue moiga nĩ marũgĩrĩra ndio igwetwo CBD mwana ũyũ nĩ aramenya already the state ya system ya education is somehow confusing koguo ena a lot of time ya gwĩka maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ arĩa angĩ tondũ na gĩthomo gĩkĩ system yake nĩ ĩrakos tondũ ndena know how ũguo nĩ akwenda oke arutwo raiti ciake oke arutwo maũndũ macũngĩrĩra ma waganu ũyũ ambĩrĩrie arĩ mũnini na ĩyo nĩ gũtũma ambie gwĩtigĩra na ndagetigĩre atĩ tondũ ndagwĩkaga ũrĩa gũkwagĩrĩire etigĩre tondũ nĩakwenda kwĩmũrũndũ kwĩreshape hĩndĩ ĩngĩ nderwo twĩna ndagĩka nini mũno na ndĩrenda tũcokie ciũria cirĩ haha na ihenya mũno kũrĩ mũndũ ũrauga nĩ ngeretie ngaremwo na kwa ihinda rĩrĩ ndĩna boyfriend 5 na day grade 9 advice please. Ndageretie akaremwo tondũ no kwambia mbirie nĩ kwambia ambirie koguo kũgeria kwehera no kwambia na ndakawokie wiki this journey nĩere mũndũ ũcio ahete gĩtĩo wĩ mbere yake either mwarimũ either mũciari either uncle tareke ngũcokie handũ thutha ina wakacha na ndagĩka nini nĩ ũĩ mũirĩtu kĩrĩa gĩatũmaga ohwo indo hagwo gũkũ ndeka ka research ngakena mũno nĩ ũĩ nĩkĩ tondũ ambĩrĩrie gũturĩinwo sex is sacred arĩ o mũnini koguo na mathiĩ ndaci arĩthia kĩina akamenya tata mami anko tondũ ndakũmũhithĩte na acoka nyamũ icio nĩ igũtarwo ũrĩa cikuohetwo koguo ndirieherera a parent or a guardian tondũ nĩwe ũrĩ introduce mwana ũyũ kũrĩ a counselor wĩna wendo na mũrigo ti arĩa me out gwetha mbia wĩna mũrigo na generation amũrute irima rĩrĩ tondũ rĩrĩ no nginya moime irima rĩu. Kũrĩ na mũndũ ũngĩ kũrĩ kĩũria kĩhaha na he mũndũ woria atĩrĩrĩ mwana waku wa kahĩĩ angĩũka akwĩre dad mimi si feel girls na feel boys kana wa kairĩtu oke akwĩre dad mimi na feel girls wĩta mũciari ũbatiĩ kuoya mwana ũcio atĩa
kana kumucokeria ate ya mbere ria njugire abo muhemberie ana kugoteka wako ni uhoyaga ri uhoye na kahindi o muhembeirie after that omwire ikara haha na mwaranirie yes relationship area Ngai aordainite ni ya mwanake na muiritu but now tondu uri mwana wakwa reke tugerie njira iria tukugerera umire tondu wa mbui tutikwihitha rungu rwa muthanga this issue ihanite mwaku wa githaka na andu aya ri ni marahinguka and I have worked with several, they have come out ni marahinguka na mundu urahinguka niyo urateithika muno makiria ukamwambiriria ajani ya kuma tondu iyo ni ta addiction and there are stages iria we as counselors tuturinitwo kugereria a client akiuma in addiction ya muthemba wothe riu muciari na mwana ona mucaita tena murigo can you go to somebody who have a burden with you yes ungiona nduri na mwarimu urata ukwiriria ri na ni uthia kanitha ri nduthi kwi mutungatiri waku share muthe hari undu ngirenda turore kiuria kia mwisho biu karokorwo watwitikiria kuri mwana kioraga yo ngikorwo iretu nio makwendaga thukuru ubatie kwirigiriria atia wendo is mutual mutual ni kuga atiriri ni ndiraigua na ni uraigua so ndugiuga ati mundu ni agoka gukuringiriria wendo tondu kiria agucokeke ni rape koguo it is we warega ni warega and it should be that way na ti tondu ndui na mwena thakame ni uraigua nawe tondu aigua ni kuigua wega badu no ni urera wendo cia tiriri it's not yet time ihinda ria guo tikinyu koguo hindi ria ihinda ria guo ria kinya ni ukahota kwarahura wendo tondu warahura tha ici kwina hormones igukira na ciokira cikambia misbehaving thĩinĩ wa system yaku na nĩ ũrakora na nĩ ngwetire technology ĩno twĩ thĩinĩ wayo rĩ mũyuthi ũyũ nĩ aranire kuona pornographic sites koguo cia arouse hormones koguo nĩ ũgwĩkora apart from even ndũgũ-ĩno yaku ĩndo na gũkomania rĩ ona ũgĩkora masturbation is very high more than gũkomania gwĩciria ĩno nĩ ndereti tũtangĩtirĩra ha mũtungatĩri na Karo aranjira tuhingire hau ni tondu ithaa nario ritutengeretie gututengeria na ngwiciria korwo producer witu ni agwitikira ni ndereti tugathie nayo na mbere kiumia giukite angikorwo ni tugukorwo tugitikirio kana kanya karia tukaheo ni tondu kuri na ciuria nyingi muno ndona ciuria ciratuma onanie ngorwo ngenda kumenya makiria na guthoma makiria muno uhoro-ini wigie gukorwo tukirera ciana na no nyende hihi ukorwo kiuga ciugo ciaku cia muthia ciugo ithatu tu ciugo cia muthia ngwenda kuga atiriri tondu ndagika icio ni cianyiha muno na no kwamba twamba kiondo ni turi ukagutiriha maundu maya makinyitie ciana ici haha stakeholders are not there stakeholders ndĩrambĩrĩria kwĩ mũciari stakeholder ndĩrata mwarimu stakeholder ndĩramwĩta thirikari othe environment we must come back and listen together on one table tuhote go shape destiny ya mwana uyu tondu riri twa go shape destiny ya mwana uyu ri rucio gitu rwiha so we come back here twashuhie kindu kingi tuke to graft ona ko mwana uyu ena matunda mangi matahanura turenda ri tumu graft undu ungi tondu scientifically we must involve other systems cia graft atwike kiria ngĩgĩra nĩ ngatho mũno ũcio nĩ mũtungatĩri Nicholas Kahiũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na ciũria nĩ nyingĩ makĩria kuma kũrĩ aciari ona kuma kũrĩ ciana na nĩkĩo ndauga ĩno ti ndereti tũgũkorwo tũgĩtigĩra haha nĩ tondũ nĩ ndĩrenda niĩ nawe tũkorwo tũgĩteithania gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo na rũciaro rwega bũrũri-inĩ witũ na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩra ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na twauma haha tũrathiĩ kũrĩa mwena wa Thika Road kũndũ gũgwĩtwo kũndũ tũrathiĩ kũrĩa mwena wa Thika Road thĩinĩ wa Gĩkonyore live ndiĩ kana hihi we nĩ ũgĩkinyire tucemanie kũu na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia nake mũtaũri witũ na njĩra ya Shiko nĩ Lizu Wanga rĩngĩ kwendithĩria wikendi njega.